wainame ama wasimame. Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega tigana nake. Fans a Betty Bayo ni marakario muno ni miario ya Pastor Kanyari, miario aritie egie Betty Bayo. Pastor Kanyari riu arenda makoro magicokanwa na Betty Bayo. Miario Kanyari aritie o riri aratariria ati wendari akihikania kuma matigane na muini Betty Bayo, na even thutha wa gukorwo makigia ciana ciao igiri ndari agia ciana ingi na mundu ungi akauga we ndarathura gukorwo agicokanwa na Betty Bayo. Pastor Kanyari akorwo akiaria ndeto icio riria gucokagia ciuria cia fans ake akimera ndangithura gucokanwa na Betty Bayo. Ciugo icio cia Kanyari itinonekana gukorwo igitikirika ni fans a Betty Bayo, kuona Betty is married to her current husband, na nikio magikorwo magikiria Kanyari miario miruru muno makimwira ati riria aragithie na mbere na miario ino yake guko gwa TikTok atigane na Betty Bayo, kuona Betty Bayo arathie na mbere na gutwarithia muturire wake o wega. Peter Miracle Bebe ni agikorwo agitiga his followers very excited thutha wake kwenja his dreadlocks na kwanjia kuhujia kanithaini after being ordained as a pastor just a few weeks ago. Miracle Bebe arakoretwo akiri murwaru gwa kahinda na ni arakoretwo agithumburo ni ugima wake wa mwiri, na riria arakiri murwaru agikorirwa kiuga ati we ni atigana na maundu makigie secular na gukorwo akijoin the gospel industry, na thutha wake ugikorwo agithie through treatment na kuhona turona akigirirwo moko na arakorwo akiordainwo ta pastor, na riu ni turakionire akihujia kanithaini kuroya arakorirwo akithaitha Kenyans matigakorwo makimujudge na his past, kuona now he has joined the church and he has a new dawn to himself. Kanisa wainame ama wasimame.